Rũcinĩ rwa tene kaunti-inĩ ya Mombasa, minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu omĩrĩirie mbura nene mĩhang'o-inĩ ya kũrekereria maratathi ma igeranio cia mũthenya wa mbere cia KCPE na KPSEA. Gũkũ nĩkuo minista ũyũ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra ũkinyanĩria wa igeranio ici gũtarĩ na ciĩko cia ũici. We expect a smooth examination during the entire period because we have made all the necessary preparations, and according to the arrangement we have this year, we don't expect to get any single malpractice anywhere within the country. Hamwe na ũũ nĩ ongereire atĩ kiumia-inĩ kĩa mbere kĩa mweri wa Dithemba nĩguo thirikari ĩkaheana mwerekera mũrũmu igũrũ rĩa arutwo a grade ya gatandatũ arĩa marathiĩ gĩkĩro kĩa junior secondary. Wamezunguka katika kaunti yetu 47 wakipata maoni ya Wakenya, na hivi karibuni pengine wiki ya kwanza ya mwezi wa Disemba wataweza kuwasilisha ile ripoti yao ya kwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, wa Kenya, ili wa Kenya waweze kujua watoto wa grade 7 watakuwa kwa primary au kwa secondary. Kwa hivyo hivi karibuni hiyo matangazo mtapata rasmi. Mĩhang'o-inĩ o ta ĩno ya kũrekereria igeranio gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, minista wa maĩ Alice Wahome akĩũria arũgamĩrĩri a igeranio na arutani kwaga kwĩgiritania na ciĩko ingĩthũkĩria arutwo mĩtũrĩre. Exercise ĩyo ndĩgatuĩke interfered nayo, tũtikagĩe na waganu ũngĩthũkia kĩgeranio. Ciana citũ cietereire kahinda karaihu mũno na tũtingĩenda kũgĩe mũkora hau gatagatĩ ũgũtũma ciana ciage kũrĩkia kana irĩkie icoke ikanjĩrwo. Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nake arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu akiuga atĩ arĩ na ũma thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya ũgitĩri wa igeranio. I am confident that we will deliver a credible examination, credible results at the end of the exercise, and our children should be prepared to join schools, because there is also that commitment that all our children that sit for the exam must transit. Igeranio ici cia KCPE na KPSEA irathiĩ na mbere o nginya mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ tarĩki 30 rĩrĩa ikarĩkĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.